Kũraihu na njera nene ya atumia ya Lang'ata gũkũ Nairobi, mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a, mũtumia ũyũ Anne Waithera ena rũgano rwa njera ya Lang'ata ĩ Nairobi nake egũkũ Murang'a. Kũrekererio gwake njera kũrehete gĩkeno kĩa mwanya kũrĩ andũ a nyũmba yake, gĩkeno kĩna maithori. Kuma ndauma njera ndĩna mweri ũmwe na rĩu change ĩrĩa nyonete kuma ndauma njera tondũ nĩndĩrahota kwĩĩkĩra maũndũ makwa, nĩndĩrahota kũrora ciana ciakwa na magakena twĩ nao, ĩĩ. Ũrĩa aranyitĩtwo nĩ tũramũmicaga no nĩ arokire nĩ tũrakenire tũrĩ othe. Ũrĩa tũrarĩ thukuru aciari metwo mami witũ ndarokaga nĩ ndĩraiguaga ũru ndona acio angĩ mena mam. Gũkũ mũciĩ cousins ciakwa makorwo na mam ndĩraiguaga ũru. No nĩ ndĩrakenire mam oka. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ mam gũka. Ona brother yakwa nĩ araiguaga ũru. Shosho akienda mkutano saa zingine hawezi, anaona watoto wengine wakiwa na wazazi wao, lakini yeye hana mamake, alikuwa anasikia vibaya. Jela iko poa, lakini si poa venye walikuwa nafanya, venye wanashikanga wazazi wakiwa na watoto wengine nyumbani. Mtu husikia vibaya senye anaona wengine wako na wazazi wao, we una mamako, wengine wanaenda na mama yao mahali, we utuko hivyo, mtu anasikianga vibaya. Sasa kaa Christmas watu wote wamekuja huku home wako na mama zao, lakini mimi brother yangu na sister yangu hatuko na mama yetu. Kĩoho gĩakwa kwanza kĩarĩ kĩritũ mũno tondũ ndohirwo hĩndĩ ĩrĩa admission yathirire. Mũthenya ũcio ndohirwo, ndohirwo kwĩ mweri kenda admission nayo yathirĩte mweri inyanya. Na ngĩthomera o kĩoho kĩu ngĩohwo, nĩ nderirwo njagĩrĩirwo kuohwo from zero to life. Koguo ndathiĩ kũrĩa andũ nĩ Lang'ata andũ nĩ mateithanagia, ũkerwo kana cira ũyũ waku no ũ appeal ũiganĩre ũguo, no ũthiĩ ũguo ũ appeal wĩcirĩtie nĩ ũndũ mwega ũreka, wone judge nĩ favour aragwĩkire wongererwo kĩoho. Ũrohetwo mĩaka ta mũgwanja ũguo wone nĩ wongererwo mĩaka, kwĩ andũ mekaga ũguo. Koguo niĩ ndaiganĩrire na kĩoho, ngĩcukuma kĩoho nginya kĩrathira. Ndiaiguire yani ndaiganĩra tondũ nĩ wona situation ĩrĩa ndarĩ nayo, rĩu nĩ ndataranagia nĩ ndatigĩte ciana, no ngĩra Ngai ahe hinya, na ngĩũmĩrĩria ta andũ arĩa angĩ. Rĩu wathiĩ Lang'ata, na nĩkĩo andũ mohwo matwaragwo, nĩ momanagĩrĩria tondũ nĩ ũrakora mũndũ, hena mũndũ wohetwo life, ndarĩ na date, kandi yake ĩthomaga nil, gũtirĩ hĩndĩ, ndarĩ na handũ, koguo nĩ momanagĩrĩria, we nĩ ũratara thikũ na hena mũndũ ũtarĩ na thikũ ciake. Waithera onake nĩ aratarĩria ararĩ na ihinda iritũ makĩria akĩgeria gũtindĩkana na kĩoho gĩake kuona ohetwo e mũritũ na agĩrĩire na kũrera mwana wake kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna arĩ njera. Rĩu rĩrĩa ndohirwo ngĩtwarwo Lang'ata, ndambire ngĩgererio Nyĩrĩ, ngĩrarĩra mũthenya ũmwe, ngĩtwarwo Lang'ata, nĩguo ndathire Lang'ata, Lang'ata mũndũ ũnyitĩtwo wĩ mũritũ ndũikaranagia na abungwo arĩa angĩ, ũtwaragwo rumu ĩrĩa ĩna twana na andũ arĩa aritũ, koguo ndathire ngĩtwarwo rumu ya andũ acio aritũ, nĩkuo ndaikarire nginya ihinda rĩakwa rĩa kũheo mwana. Ngĩheo mwana, waheo mwana ũthiaga he kũndũ dispensary ĩ Lang'ata, ũthiaga ũgaikara kũu dispensary mĩeri ĩtatũ, wanina mĩeri ĩtatũ ũgoka ũgatukanio na andũ aya angĩ mena ciana ciao, kũu nĩkuo ndathire ngĩikara, ngĩikara mĩaka ĩtatũ, mwana wakwa agĩkinyia mĩaka ĩtatũ nĩguo ndamwĩtĩire andũ aitũ makĩmũgĩra akĩinũka. Na niĩ ngĩthiĩ na mbere na gũcukuma kĩoho nginya rĩrĩa ndĩrakinyia ihinda rĩa kũinũka ndĩrarĩkia kĩoho. Mũtũrĩre wa njera ti wa ndũkoragwo wĩ mwagĩrĩru ũguo tondũ maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra ti marĩa ũngĩgerera wĩ raiya. Kaba wĩna gũkũ nja ũkamenya nĩ kwĩgiginyania ũregiginyania tondũ kũrĩa wĩ kũrĩa njera wĩ watho-inĩ hingo ciothe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra ũtangĩrũgama uge ũteithio. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra koguo ndingĩringithania mũtũrĩre wa njera na wa gũkũ nja. Mũtumia ũyũ nyina wa ciana ithatũ aratungataga kĩoho kĩa mĩaka 7 njera na rĩu ena thikũ 30 tu kuma auma njera thutha wa gũkuruhanio na cira wa gũkorwo na indo cia kũiywo kĩa hinya gwake nyũmba mwena wa Murang'a. Gĩtendo gĩakwa kĩarĩ gĩa gũkũ Murang'a, ngĩnyitwo ndakĩcĩire gũkũ Murang'a, igoti rĩa Murang'a, ngĩtwarwo njera ya Murang'a, no wohwo kĩoho kĩnene ndũikaraga Murang'a tondũ Murang'a nĩ njera kanini, koguo ndatwarirwo transfer Lang'ata, hau ndohirwo mĩaka 7, ĩĩ, ndathitangwo na thitango ya handling stolen property, ngĩohwo kĩoho kĩa mĩaka 7. Haha rĩu nĩho ũhoro ũrĩ. Mũtumia ũyũ arauga agĩire na ndũgũ na mwanake na arauga ndamenyaga arĩ mũici wa kĩahinya na manyitirwo marĩ hamwe thutha wa kũrũmĩrĩrwo nĩ maabithaa a borithi. Okay, ndarĩ single mother, ndarĩ na ciana 2, ndarutaga wĩra wa saruni. O ũguo nĩ twanyitanĩire na mwanake mũrata, tũgĩkorwo twĩ ndũgũ nake, no ndiamenyaga wĩra ũrĩa arutaga. Ndoĩ arutaga wĩra wa taxi, tondũ nĩ athiaga na agoka na ngari ĩyo gwakwa. Ndiamenyaga akoragwo e mũici. Koguo kwĩ 2012 mweri-inĩ wa November, nĩokire na agĩũka na indo okire nacio na ngari, na laptop na thimũ njerũ, akĩnjĩra nĩ cia customer, nĩ customer akuĩire. Moranwo na customer na through thimũ, acirehe irarĩ regu no ndiamenyaga nĩ cia kũiywo. Koguo twĩ hau harakati-inĩ tondũ nĩ abuatĩtwo nĩ thigari, nĩguo thigari ciaingĩrire gwakwa kũrĩa ndaikaraga, cigĩkora indo icio na igĩtuĩka indo icio nĩ cia ũici. Hau nĩho twanyitĩirwo twĩ nake. Ndarĩ gwakwa nĩ gũka okaga gwakwa gũcera, ĩĩ aikarĩte mwaka ũmwe. Ndamũĩ e mũndũ mwega ndereba wa taxi, koguo ndiamenyaga ũrĩa areka. Na tondũ nĩ athiaga agoka ũtukũ ena taxi. Rĩu niĩ ndoĩ e ndereba wa taxi, ndioĩ maũndũ mangĩ. Ũndũ ũici ũrĩa mekaga tondũ ndekaga arĩ wiki, marĩ na ngurubu marĩ nayo, matuaga matuka. Nduka ici cia electronic nĩcio matuaga magakua. Koguo ngari ĩno makoragwo nayo yarĩ ya gũcabirisha indo, ya gũkua indo icio magĩtwara kũrĩa magũtwara. Na ningĩ ndarĩ na nyũmba ĩmwe, arĩ na nyũmba nyingĩ. Koguo andũ acio othe nĩo manyitirwo nao. Hihi cira wacokire ũgĩthiĩ atĩa? Gĩtũmi gĩa kũnyitwo, hĩndĩ ĩyo twanyitwo mwanake ũyũ nĩ akoretwo agĩtuĩriwe mũno. Harĩa ndaiguĩrĩire nĩ mũndũ ũtuĩrĩtio mũno, koguo rĩrĩa anyitirwo gwatuĩkire kũu ti gwake. Nĩoĩkaine kwao nĩ kũ, kũu ti gwake arĩ, gũgĩtuĩka niĩ nĩ ngũnyitwo na na thitangwo na thitango ya handling tondũ indo ici ciarutwo gwakwa, niĩ ndauga kũu nĩ gwakwa. Na ciana, ndĩna ciana, ndarĩ na ciana 2 hĩndĩ ĩyo, nĩ ciorio nĩ ciauga kũu nĩ kwa mamu. Koguo niĩ ndanyitwo, ndathitangwo na thitango ya handling tondũ indo icio ciarutwo gwakwa. Na ũndũ itamenyaga, mwanake ũrĩa twakora harĩa kĩanda, nĩ ta brother yakwa. Nĩ macemanĩtie nake na he thimũ mahetwo njerũ, mena brother yakwa, my little brother, koguo nao nĩ maingĩririo gĩtendo-inĩ kĩu. Koguo twarĩ brother ciakwa 2, na brother yake nake, nani. Na mwanake ũngĩ bado marutaga wĩra ũcio nake. Ithuothe twanyitirwo hamwe. No aya nĩo manyitĩtwo mbere no niĩ ndiamenyaga. Brother yakwa nĩo manyitirwo mbere. Na ithuĩ tũgĩcoka tũkĩnyitwo baadaye. Twanyitwo nĩ twatwarirwo kwao mũciĩ investigation, kwao gĩcagi-inĩ kwao hena indo ciarutirwo kuo, ma TV, ma electronic. Koguo ciothe cia combine hamwe ciĩ ciothe, igĩtuĩka twathitangirwo na indo icio ciothe, ciarĩ indo nyingĩ nginya blow dry, indo cia njuĩrĩ na TV, kwarĩ na thimũ, kwarĩ na ma DVD. Yes, nĩ arĩ na mbeca nyingĩ, no nĩ ndamũragia ciũria. Ngamũria, na nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ by the way. Most of time ena mũtumia wake, niĩ gwakwa okaga kwa ihinda inini, agacoka agathiĩ. Rĩu rĩrĩa oka ũtukũ, na nĩ ma andũ a taxi by the way, andũ ndereba ma taxi, kwĩ mũndũ ũkinyaga thaa 7 akorwo nĩ customer akũinũkĩtie. Koguo niĩ ndamũkuaga o ta mũndũ wa taxi. Hau ha kũrathwo rĩu ndingĩkwĩra nĩkĩ tondũ niĩ aumire ndĩ thĩinĩ. Arathirwo niĩ ndĩ thĩinĩ. Arathĩirwo gũkũ Mũrang'a tondũ nokuo kwao. Maũndũ marĩa ekaga nĩwe auma yani auma acokirio kũrĩa ekaga maũndũ mau mĩtugo ĩrĩa ekaga. Arathĩirwo o gũkũ. Ĩtĩkia kana ũrege, mũtumia ũyũ enyitĩrĩire mũthuri wene na nĩamenyaga ũguo, na etheirwo mũthuri wene nĩ oro mũndũ wa bamĩrĩ yake na akĩnyitwo manyitirwo hamwe na andũ a bamĩrĩ yake. Mbithe nĩ ndamenya nĩ mũthuri wene ona sister ya mũtumia arĩ mũrata wakwa. Unajua no kĩũndũ kĩa kĩu nĩ kĩũndũ kĩa ũcaitani kĩa ngoma. Tondũ nĩ ndamenyaga biũ biũ na marĩ arata akwa. Na ngamenya ũyũ na mũtumia na ena mwana. Na mũtumia ũyũ sister yake arĩ mũrata wakwa. Nĩwe wanyitithanirie na mũthuri ũcio. Ĩĩ sister ya mũtumia, ya mũtumia wake. Nĩwe watũmire tũkamenyana na mũndũ ũcio. Nĩ mburĩmaga kama cousin onake agĩthiĩ ngurubu-inĩ ĩyo. Tondũ nĩo mandeheire mũndũ ũcio. Nĩo manyitithanirie na ndũgũ ya mũndũ ũcio. Na nĩ mamenyaga biũ kwanza cousin yakwa nĩ amenyaga maũndũ marĩa ekaga tondũ indo ciake, indo iria akoragwo arĩ nacio hĩndĩ ĩyo, arehagĩrwo nĩ ũyũ twarĩ ndũgũ nake. Na nĩ amenyaga biũ ũyũ nĩ mũici no ndanjĩraga akorwo e mũici. Kũmwĩra ndĩmwĩra nĩ ndamũrekeire nĩwe watũmire ngakorwo gĩko-inĩ ta gĩkĩ, gĩa kũndigithũkania nginya na ciana ciakwa no nĩ ndamũrekeire. Ona thaa ici nĩ twaragia mũno mũno nake. Na tũkoragwo twĩ ndũgũ nĩ ndamũrekeire kĩũndũ kĩu ndarĩ nakĩo nĩ ndarutire ngoro-inĩ ndikoragwo ndĩmũkuĩte ona hanini. Ĩĩ nĩ ndarĩ na mũthuri ũrĩa tũciarĩte nake twana ciana ici nene no nĩ twatiganĩte mĩaka mĩingĩ. Kumana na marĩa agereire rĩu nĩ aratara atumia na airĩtu gũikara mehũgĩte na ndũgũ ta ici na nginya ndangĩenda gũcoka njera nginya kuona ona mũndũ ohetwo. Nĩ mũndũ akaroraga mũndũ, mũndũ ũyũ ũkenda kũmenya mũndũ ũyũ wĩra ũyũ araruta mbeca ici araruta kũ, no ti gũteng'agĩrĩra mũndũ tondũ nĩ wamuona nĩ aragwĩkĩra ũndũ, atĩ kana nĩ agwĩkĩra kĩndũ ũgateng'era tondũ ena mbeca nyingĩ. Koguo airĩtu marorage mũndũ, mĩthiĩre yake. Yaani ndũngĩrigwo nĩ maũndũ ma mũndũ, wagĩrĩirwo kũrora maũndũ ma mũndũ mũkĩnyitana nake, tondũ no akũrehere maũndũ maingĩ mũno mũno matarĩ mega. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo thaa ici, ĩĩ na nĩkĩo ndĩrauga nĩ ndĩrathomire maũndũ maingĩ mũno. Gũcoka aca ndingĩenda, ndingĩenda gũcoka njera na ndingĩenda gwĩciria, ndingĩenda ona hanini. O gwĩciria ũhoro wayo, ĩĩ. Nĩkĩ? Marĩa ndĩroneire kũu, maũndũ maingĩ na maritũ ũtangĩhota kwĩĩkĩra, nginya irio nĩ kũheo ũraheo, maũndũ maingĩ yani. Tiga rĩu mĩeri ĩtatũ, ona thikũ ĩmwe gũkorwo wĩ njera, ũkoragwo ũrucĩte maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Acio maugaga ũguo nĩ kũrigwo makoragwo marigĩtwo. Thaa ici ũguo mũndũ wanaikara njera kũmwĩra ona, by the way ona ti andũ aingĩ macokaga njera kuona andũ. Nĩ ũ promise aga andũ nĩ ũgacoka kuona mũndũ, no nĩ ũiguaga kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ona hanini gũkuhĩrĩria mũrango ta ũcio. Gũtirĩ mũndũ ũkenagĩrĩra gũkorwo e njera. Na tondũ njera ĩrehaga andũ matabanĩtie ngero itiganĩte, mũtumia ũyũ njera-inĩ ya Lang'ata arakoranire na mũtumia watabanirie ngero ĩ magigi ya kũraga ciana nini na ũcio nĩwe warĩ mũrata wake. Arĩa ndĩratigire kũu njera atumia kwanza makĩria atumia aya akũrũ, niĩ ingĩmahoera Ngai, Ngai amateithie na amaririkane ona president amaririkane tondũ by the way mũndũ ũcio nĩ aribomete na nĩ acenjetie biũ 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 kũringana na mũndũ ũrĩa arauga. Maũndũ marĩa makoragwo kũrĩa njera ti maũndũ mahũthũ. Mũndũ nĩ atigire gwake na nĩ atigire maũndũ make maingĩ maingĩ na nĩ maherete biũ biũ biũ, gũtirĩ mũndũ ũngiuma handũ, ũngĩhĩtia ihĩtia acoke acokere. Ũndũ wa mbere wathiĩ Lang'ata andũ nĩ manyitanaga mũndũ agakũria nĩkĩ weka. Na mũndũ by the way wanyitwo wohwo nĩ ũrĩraga mũno mũno mũno. No hĩndĩ ĩyo kahinda kau ũrarĩra ũguo nĩ ũnyitanaga nĩ ũnyitagwo nĩ mũndũ tondũ me ũiguithanio, mũndũ agakwĩra ũrĩa ekĩte. Koguo niĩ rĩrĩa ndathire kuo, he mũtumia wanyitire na akĩndarĩria ũrĩa ekire. Akĩnjĩra we anyitaga ciana, andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, manyitĩtwo marĩ erĩ nĩ arĩ, nĩ akoragwo na accused. Accused ũyũ wake andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, koguo nĩwe waiyaga ciana, kũhenereria twana. We anyitaga twana twene akoraga ciana akaruta nĩmĩ akaruta ũguo. Koguo ũndũ ũcio anjĩra nĩ ndeheire hinya nake akoragwo ohetwo, ndiaririkana kĩoho gĩake no augaga we akauma 2042. Nĩ akauma, akauma 2042, ũcio nĩwe waheaga hinya na nĩwe wanyũmagĩrĩria. Atekĩte gĩko kĩrĩkũ? Manyitaga twana makaruta makamaruta rũrĩmĩ twana ciana ciene yani kũraga kũu tondũ nĩ kũraga moragaga indo icio makendia. Kũ? Rĩu tũtiakorirwo twakinya ihinda akanjĩra kũrĩa endagia. Ndũkũmwĩtigĩra na ũcio nĩwe mũrata? Arĩ mũrata tondũ nĩ acenjirie maũndũ ta mau ndangĩcokera rĩngĩ. Hihi kuma wauma njera nĩ ũrĩ wathiĩ kwa mwanake ũcio? Mwanake ũyũ twanyitĩtwo nake, ũyũ twarĩ ndũgũ nake, ndagĩire nda yake, no ndiamenyaga ndĩna nda yake. Twaikaranga nĩguo ndaiguire ndanyitwo nĩguo ndamenyire ndĩna nda ya mũndũ ũyũ twanyitwo nake. Ĩĩ na gwakinyire handũ nĩndagĩire mwana, no onake ndakorirwo amwona. Ndakorirwo na mwana wake no ndimwĩciragia na nĩnderire Ngai tondũ ndieciragia no akorwo agĩka ũndũ ta ũcio. Ndirĩ ndakira ũguo ngamwĩciria kana ngona mwana ngecokera nĩkĩ, aca. Ndikoragwo na meciria make ona hanini. Ndingĩaga kũmũcokera na ndingĩenda kũmwĩra, ndikamwĩra ũndũ ta ũcio na nĩ ona ndingĩenda ona thaa ici nĩ oragia by the way. Tondũ ciana ciana cia kwanja ciana ciĩ kũrĩa njera cioĩ ciũĩ athuri andũ othe nĩũĩ njera gwa atumia gũtiũkaga athuri, rĩrĩa mona mũthuri moĩ ũcio nĩ baba. Koguo ona kauma gũkũ nja nĩ getaga kila mũndũ baba. Ona kwĩ ihinda aranjũrĩtie ũguo ũhoro wa baba wao, no ndĩmwĩraga ndarĩ na agũkũra oĩ ndarĩ. Ĩĩ ndingĩenda gũcokera maũndũ ta mau kũmwĩra aca. Rĩu mũtũrĩre wake nĩ woete mwerekera ũngĩ arĩ gũkũ nja wa njera kuona kũrĩ na kothi arathomeire njera. Mĩaka mũgwanja ndionire endete maũndũ maingĩ kwanza gũkorwo separate na ciana ciakwa, harĩa ũndũ ũrĩa ingĩamekĩire twĩnao ndiahotire kũmekĩra tondũ ndarĩ mũnyite. Wa kerĩ, ndĩ njera nĩ ndĩrathomire maũndũ maingĩ tondũ nĩ ndĩraumire na kothi nyingĩ, na ndĩrathoma maũndũ maingĩ ũtagĩrĩirwo ndĩrona yaani hĩndĩ ĩyo itanyitĩtwo, nĩ ndahũthagia maũndũ mũno, no nĩ ndĩronire gũtirĩ ũndũ ũtangĩgũtwara njera. Kaũndũ kanini karĩa andũ monaga nĩ kaũndũ kanini, gũtirĩ ũndũ ũtangĩgũtwara njera. Ndĩgũkũragia niĩ ndiũĩ ũhoro wa kanitha. Na rĩu nĩ menyete ũhoro wa kanitha. Yaani mũndũ athiĩ njera nĩ ũkaga ũcenjetie maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Koguo andũ matigage kũmena andũ a njera. Ĩĩ mũndũ nĩ acenjagia na nĩ macenjetie. He nyamũ tũratũmaga ndĩ kũrĩa cia njuĩrĩ nĩcio ndĩrathiĩ na mbere na gũtuma. Nĩ njohagĩra, nĩ ndĩrohera andũ gũkũ mũciĩ njuĩrĩ ĩĩ na ngaruta tũmawĩra ũguo gũkũ. Njĩtagwo Simon Kibe. Na ĩyo nĩ tabarĩra ya Njera-inĩ Citũ.